Itũra-inĩ rĩa Tũritũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo tũracemania na muthuuri ũgwĩtwo Pastor Mbuthia. Ngumo yake itũra-inĩ rĩrĩ nĩ nene kũmũkĩra kumana na wĩra ũrĩa arutaga wa guthondeka indo na hĩa cia ng'ombe. Ambĩrĩirie wĩra ũyũ mwaka-inĩ wa 90 thutha wa kũbutwo wĩra kũrĩa andĩkĩtwo. Ndokire ngĩanjia kanitha ngĩcoka ngĩkorwo na anake aingĩ mũno rĩrĩa Ngai aheire idea ĩno ya guthondeka indo cia hĩa, tondũ hĩa nĩ kĩndũ gĩtaragũrwo nĩ kũngania tũrathiĩ kũngania. Nĩ ndabundithirie andũ aingĩ mũno wĩra ũyũ. Akĩambĩrĩria arutaga hĩa ici gĩthĩnjĩro-inĩ kĩnene kĩa Ndagũrĩti kũrĩa onganagĩrio akaheo, na o ũrĩa athire na mbere kũruta wĩra ũyũ noguo wathire na mbere kũgacĩra. Mĩaka-inĩ ĩyo yarũmĩrĩire anake nao no mamenyire wĩra, na ta ũrĩa arĩ mũtugo mũndũ akĩambĩrĩria kĩganda gĩake. Rĩu itũra rĩrĩ ritũ rĩa Tũritũ kwĩna iganda nyingĩ ta gĩkĩ gĩakwa, ĩno workshop yakwa kũrĩa ndinangagĩria hĩa ici. Itũra rĩrĩ rĩa Tũritũ nĩ nyingĩ mũno, ciarĩa rĩu marĩ anake hĩndĩ ĩyo, no rĩu nĩ athuri mena mĩciĩ. Ahũthĩri a hĩa maingĩha, hĩa ikĩambĩrĩria kwaga na makĩambĩrĩria gũcietha nginya mabũrũri ma nanja. Anake tondũ nao nĩ ahũthũ, kũrĩ magĩraga hĩa Sudan, kũrĩ magĩraga hĩa Tanzania, kũrĩ magĩraga hĩa Rwanda. Nĩ wĩra akoretwo akĩruta mĩaka ĩno yothe, no ndũkoretwo gũtarĩ na mathĩna maguo. Nĩ tũrĩ na challenge tondũ naguo China nĩ mamenyire hĩa nacio nĩ irĩ mbeca. Rĩu gũgĩũka Mũchina aikaraga koragwo Dar es Salaam na nĩ agũraga hĩa na nĩ agũraga goro. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũraga hĩa tondũ Mũchina nĩ aragũra hĩa nyingĩ mũno. Onayo thoko ya indo ici ndĩkoretwo ĩ njega gũkĩringithanio na mĩaka ya nahau kabere. Twendagia mĩkawa-inĩ ya atalii kana kũrĩa Masai Market, na Masai Market nĩ ya atalii. Rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa siasa ciũkĩte na ũrĩa kũhanĩte gũkaga wĩra, nĩ tũranyihia orders tondũ rĩu gũtikoragwo na atalii aingĩ. Ambaga kũrenganga hĩa ciake na macini ĩno, na thutha ũcio agacoka agacikia ũiro-inĩ mũhiũ na agaciruga o ndagĩka ciakinya hakuhĩ 10. Kũreka rũhĩa rũrũ rũhĩe haha ũkĩrũmenyagĩrĩra rũtikae gũcura, na nĩgetha rũgĩe na rũtuĩke flexible kana ruororoe nĩgetha rũhote kũhihinyĩka. Rũrĩ o rũhiũ acokaga akahihinya na macini ĩno nĩguo ruoe mũhano wa kĩndũ kĩrĩa arenda gũthondeka. Thutha ũcio akarũcokia macini-inĩ akarũiganania mĩena yothe. Acokaga agacithambia na maĩ o agĩkumuthaga, na akĩrĩkia kũringana na marangi ma rũhĩa kũrĩ icoragwo mahũa matiganĩte na marangi, na iria ingĩ ikanyorokio o ũrĩa irĩ. Rũhĩa-inĩ rũmwe kũringana na ũraihu na wariĩ waruo nĩ ahotaga gũthondeka indo itiganite. Gaka nĩko kamũthia karĩa tũkũrenga haha. Haha nĩ tũrutaga bindi ĩkĩũma gĩagwa kamũgathĩ, tugacoka tukarenga piece ĩno tugathondeka bete ya kĩara. Rĩu haha twoima hau tũkũrenga piece ĩno ya haha na tũkũmĩthondeka toothpick holder. Twarĩkia hau tũkũrenga ĩno haha na tũmĩthondekaga kanyũngũ ga gwĩkĩra spices. Yakinya rĩu hau yoka hau haha, rĩu hau tũthondekaga bangiri ya guoko. Rĩu ĩima hau nĩguo tũthiaga rĩu bakũri. Haya, rwĩ rũgima ũũ tũrwatũranagia haha na gatagatĩ tũgathondeka ici salad servers. Rĩrĩa ng'ombe ciarĩkia gũthĩnjwo, hĩa nĩ imwe cia indo iria itigaraga itarĩ na bata na kaingĩ nĩ gũteo iteagwo. No harĩ hĩa ici nĩho Pastor Mbuthia onete thiri akahota gũcihũthĩra gũthondeka indo cirĩ na ũthaka ta ũyũ, iria endagia mĩkawa-inĩ itiganĩte o hamwe na thoko-inĩ cia atalii. To hĩa Mbuthia athondekaga, akĩhũthĩra taĩri iria ngũrũ, nĩ ahotete gũkorwo agĩthondeka metha ta ici, ona kana indo cia kũgemia mũciĩ iria ingĩhandĩrwo indo ta mahũa. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.